utari wa gutengerania na maundu, na Ngai witũ nĩ Ngai. Na ndiũĩ hũthĩre kiugo gĩkĩ, we ũthimaga Ngai waku na ratiri ĩrĩkũ? Ũthimaga Ngai wa andũ arĩa angĩ na ratiri ĩrĩkũ? Nĩ maũndũ marĩkũ wonaga nĩgetha ũmenye Ngai wa gĩthirĩ nĩ Ngai? Bwana asifiwe sana. Maitho maku marona ũrĩa thĩ ĩtariĩ, na marenda kuona ũrĩa thĩ ĩtariĩ, na nĩkĩo wĩna gĩthimi kĩa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ gĩaku na ndaimono. Ngai witũ ndarĩ gĩthimi athimagwo nakĩo. Maciaro ma andũ a Ngai nĩ maciaro ma Roho Mũtheru, nĩ maciaro ma wĩtĩkio, na maciaro maya makoragwo moimĩte mĩigua-inĩ, makoragwo moimĩte kũnyarirwo-inĩ, makoragwo moimĩte gũthĩnĩka-inĩ, makoragwo moimĩte ihenya-inĩ, na Ngai nĩ Ngai. Ndamwĩrire we nĩtũgũteng'ateng'era, tondũ Ngai witũ nĩandeithĩtie ũhoro wa ihenya, na Ngai witũ gũtirĩ ũndũ atũhithĩte ndundu. Maũndũ mothe maingĩ ma marĩa Ngai atwaragĩria nĩtũmonete na maitho. Nĩ hĩndĩ tũrona mahoya marĩa tũhoete, nĩ hĩndĩ tũrona ciugo iria twarĩtie, ingĩ ikahinga meciria-inĩ maitũ, matũ-inĩ maitũ, maitho-inĩ maitũ. Tukagĩa na hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ wa Ngai, nĩ tondũ wa kwambararia rĩtwa rĩa Ngai witũ. Ciugo ciaku nĩ itwaranaga na ciĩko. Ũhonokio-inĩ kũndũ kũingĩ andũ ciugo itiratwarana na ciĩko. Kũndũ kũingĩ ciĩko nĩ irarigia, no kanua nĩ karatongoria. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani nginya mũico wa mahinda, no nĩ ngwenda tũmenyerere kwaria mũno, ũmenyerere kwaria mũno na tiguo reka. Mĩario nĩyendaga ĩgatwarana na ciugo na ciĩko, tondũ ciĩko kaingĩ nĩ irigagia. Ndũkareke ciĩko cia maũndũ irigie. Mwathani arogocwo. Ũguo ũreke ũrĩa ũreka ũkorwo nĩ ũrĩa ũroiga. Woiga Jesũ nĩ Mwathani, reke akorwo e Mwathani rĩrĩa wĩ gwaku bedroom, rĩrĩa wĩ gwaku kitchen, ona rĩrĩa wĩ gwaku table room. Tiga kũhenania kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tiga kũhenania ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rekei tũmenyerere mũno na twamenyerera maũndũ marĩa mekuo, twamenyerera maũndũ marĩa tũraria, tũmenyerere nginya ciĩko. Tondũ ndĩrakorire andũ mena kanua kanene no ciĩko gũtirĩ. Mĩario no ũhe mũndũ mwana, no mũndũ ũcio arĩkia kuma kamera-inĩ, arĩkia kuma kĩgongona-inĩ, arĩkia kuma fellowship, ciĩko iria imumaga thutha itihanaine na ũrĩa araria. Mwathani witũ Jesũ Kristo amũrathime na amũririkane. Gũtirĩ mũndũ wĩthambaga na nguo, na ũrĩa wĩthambaga na nguo nĩ gwĩtua.
Bwana asifiwe sana. Tigani ukiurirwo gutire mundu wendaga nguo ciake ihutie mai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke ngwĩre gĩcungi nĩ kĩrĩkĩte gwakĩka gĩa gũthima andũ a Ngai. Nĩ kĩrĩku. Okorwo ũreciragia icungi gũkorwo ciakagwo, nĩ kĩrĩku. Okorwo ũreciragia gĩ thito, gĩtirĩ thito. Gĩcungi gĩa gũcunga andũ a Ngai, angĩkorwo nĩ gwakwo kĩrakagwo rĩ, nĩ kĩrĩku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩaku ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, wĩmenyere ũrĩa Ngai arenda, na mũgambo waku, mĩario yaku ĩtwarane na ciĩko ciaku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Rĩngĩ nĩ ndĩrakira ũguo ngamaka, ndĩ nyiki ũguo ngamaka, na ti kũmaka nĩ gwĩtigĩra, ti kũmaka nĩ guoya, nĩ kũrũthĩrĩria thĩ ũrĩa ĩtariĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ kũrũthĩrĩria kĩrĩndĩ ũrĩa kĩhagaigĩte, nĩ kũrũthĩrĩria nyota ũrĩa ũrĩ kuo wa kiugo kĩa Ngai, na ndĩrageragia gwĩciria ta ũrĩa ndungata cia Ngai cia tene cianeciria na igeka. Ngoria korwo nĩ mũthingi ndĩrenja rĩ, nyenjete hihi mũtaro biti cigana mũthingi-inĩ ũyũ wa kiugo kĩa Ngai kũrĩ andũ aya? Tondũ mũtaro wa nyũmba ũthimagwo na makinya kana na buti mũkarĩhania. Ni ingĩtua kũrĩhwo ingĩrĩhwo kĩ? No wone ta kwĩ wĩra mũrutĩku, no nĩ kũgeria tũrageria. Ihinda nĩ ikinyu, andũ moimagare mathiĩ magomano-inĩ ma njĩra, andũ moimagare mathiĩ matũũra-inĩ, na ti ihinda inene, ũmenye nĩ nuthu ya ihinda. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra atĩrĩrĩ, toya karamu na karatathi na ndũkae kũnoga, wandĩke mawĩra marĩa ũrutĩire Ngai, ũrore megũkinya maigana na marĩa ũrutĩte maku, ũrore ũrĩa wĩkĩire Ngai na wĩra ũrĩa ũrutĩire Mwathani na ũrĩa ũrutĩte waku. Woe karamu na karatathi ũmũthĩ, ngwenda kwandĩka mawĩra marĩa ndutĩire Ngai. Hunjĩirie andũ 3 makahonoka, nĩhoeire arwaru arĩ makahona, nĩ ndeithũranĩte mbara, ng'ania na ng'ania nĩ maroga ngĩmateithũrana. Ũcoke ũige mwena ũyũ gĩtareke nyandĩke mawĩra makwa marĩa ndutĩte maku, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ndĩraroraga ngona tũtikoige nĩ harĩ wĩra tũrutĩte. Rekei tũtigatare, no twambĩrĩrie gwĩthagathaga meciria-inĩ maitũ nĩ hĩndĩ ya kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai na akĩina ciugo ciarĩ nditũ, atĩ kuma rĩrĩa wamũrirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, kuma rĩrĩa wetĩkirie nĩ atĩa wĩkĩte.
Tereke ngwire tatigai kuina na kanua ati rugendo rugathimwo na kilomita tondu riua rirorete kugarurwo mweri rorete kugarurwo theno na iguru ni ikweherio kiria gigukuma thutha we ni njuko kiria gigukuma thutha we ni wara na ugi kiria gigukuma thutha we ni rumena kiria gigukuma thutha ni mbu ni kuria ndu mekumwo thutha ni mbu cia matiteithagio ni marwarire ni ahutu ni anyotu ni kuria ndu mekumwo thutha ni maundu matiganite Ngai witu ni atuteithie ungiiga maundu maria wikaga me maku na wira uria rutagira Ngai ungikora turaririe na muthuri umwe aranjira wera igwithikire ahonoke ringi netekie ringi kuma rire twathomire uhoro wa giathe kia Bathaka akiona ndakinyaniretie ithimi ngimwira ucio ni wendo ucio ni iyo ni kuhuthira kiugo kiriko ndahuthira kiugo tamari ndikani gyo saudi wega ni kunyotera ni kiugo kiria gwetha ni kunyotera uhonokio na kunyotera kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kunyotera Bwana asifiwe sana uhonokio. Nigenire ndaigua uira wa mutumia twana hoya nake acokeirio mugunda wake igai riake atunyitwo rigacoka moko-ini make uira nindiranyoteire Ngai ucio ndirona uguo Ngai niekaga nikawa na ile tamaa ya kunyotera riu Ngai muno Ngai arathi ahotanire andu ake ariu na rithe witu nigetha mamuone nigetha mamuigue magie na nyota wa kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arathi anyoteire ahotanire andu ake na wona wahotanirwo ni Ngai muno na mwari wa ithe witu thikiriria uria Ngai arenda tondu thiku ici ciama ni nyingi cia andu kuri na mitano mingi ya andu na ya saitani na mitano ya andu ni yumitwo thutha ni andu mitano ya saitani yumitwo thutha ni andu no andu a Ngai marathie makieheragio laini-ini ya maruo umwe ya mathina. Bwana asifiwe sana. Ukahotanirwo kaundu no kona undu ucio ndahotanirwo ri undu ucio ndekirwo ri ni Ngai ugaikio irima Ngai agokaga gutamburukiria guoko agakunyita agakuruta ukona he irima riu tiga ndoima ri nyuma wa guthira Ngai arathi akionithanagia kuri andu ake ari na rithe witu okorwo mutire muratauko mutauko Ngai arathi eonanitie kuri andu aria endete kahora ona ti kuhoerwo king'ang'a-ini ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngai aroka nguhe example agagukora gwaku nyumba agakuhunjiria na maundu maku ni rohetwo ni ndakuohora ona ukaroraga no rakwariria. Bwana asifiwe sana. Ukagerera iguru ria mathina maria marendaga guka iguru riaku ukagerera iguru riamo mai maria mangiang'auranirie Simeon Peter agerete mai iguru akorwo rungu rwa mai agerire iguru riamo. Ngai witu ni Ngai ariu na aria ithe witu ugoka ugakunywo nyonaga ringi andu mathiite handu cerehe-ini gukirio mundu akunyaga mundu wake toka we ahunjia mararira na haha
Bwana asifiwe sana. We andu a Nyairobi mararira haria ugakunya mundu waku ndi kana ni uranyita uguo niguo Ngai araruta wira ugakorwo hario ri ukaigua ni waurwo ruo ruria urari naruo ni waurwo thina uria urari naguo. Bwana asifiwe sana. Tondu moko maitu ahunjia ona tukihoyagira andu ni matukanire riu Ngai arecerera kuri andu ake. Ngai arecerera kuri andu ake agoka agakwira nini ndatumite riri uhana to gutunywo mugunda uyu tondu hindi ri ungianairwo wi munyinyi ri ni ungiendirie na riu ndungiendia migunda ni ndagucokeria mugunda waku. Bwana asifiwe sana. Nini ndatumite uingire irima-ini rina na ndendaga atiriri guguthomithiria irima-ini riu githi ndugithomete githi ndukimenyete umanarua irima-ini riu. Bwana asifiwe sana. Ukoiga niwe Ngai wajokeria kinai gutura ukaruta wira na kanua gaku ukahotana na wira wa kanua gaku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai aracera kuri andu ake na Ngai ni atumite araika ake. Ni kuri hindi twahoire muno na ngiregana muno na mitino ya barabara. Ni ndarutirwo wira ni muthuri umwe wari thabari-ini akijira ni ndiri muhonoku uhonokio ucio no thina-ini uria nyonire ri ruo-ini ruria ngereire thiini wa ruo ri nari na mutumia wake na kana kanini ka miaka 2 maria thabari-ini. Mutino uria nyonire wa barabara ri na haria tutigirie hanini tuthire na mutumia wakwa na mwana wakwa ri ngari itu yathira ri ona tumiroreri uguo tutikuonaga ngari guthira tuonire hinya wa ngari hinya wa Ngai na muraika uri mituki ukire gutuhonokia. Umuthi ndungimaruta kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ni aratuma andu ake metauko kuhunjia. Ni tukuhunjia matura-ini, ni tukuhunjia magomano-ini ma njira, ni tukumira matauni-ini, ni tuikarire rungu rwa maburi muno ma makanitha na tuikara makanitha-ini muno ni tukurutururwo. Bwana asifiwe sana. Na waigua ngiuga ihinda ni ikinyu ria kumagara thi yothe ni ikinyu. Ndamwirire nginya visa ici muonaga ikimugia iri gukoraga thimu-ini urenda guthie ku ino igakwira umagara no umagara no ahe officer iri mukoraga thimu-ini na ngimwira maundu mothe ni mekuhutha ni tondu wa mahinda maria turi na ihinda riria tukuhiriirie. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai ni areyoera andu ake ariu na riithe witu. Mwathani witu amurathime muno muno na mutugerie muno muno. Ni tuthomete thiini wa ibuku ria kuguririo na tugathoma wega na Ngai ni egutuhe ihinda ria kurikiriria ibuku riri na turicokere. Ni kuri no horo wa gucokerithia maathani tukurithoma na turicokere. Hindi ni nginyu ona riu no nginyu tuthikiririe na tuigue na tumenye. Tukanatue ni uwi muno, tukanatue wi mugi muno, tukanatue wi hinya muingi kana wi murui bara muno. Jehova niwe utuwi, Ngai niwe ukuwi.
ikara utari mũrĩu wa maũndũ ma thĩ, ikara ũtarĩtwo nĩ mĩtugo ya waganu, ikara ũtarĩtwo nĩ njohi cia mũthondekano, tondũ Ngai nĩ aroka. Ũndũ ũcio ũrona ũkũgĩtagĩra hinya kana ũkũgĩtĩire hinya, Ngai nĩ akũhotanĩire na egũgũkora wiki wone ũndũ ũcio nĩ wathira. Ngai nĩ Ngai, Ngai arogũcerera mũthenya na ũtukũ, Ngai arokwarĩrĩria kũrĩa ũtangĩhota kwĩyarĩrĩria, Ngai arogwĩkĩra hinya kũrĩa ũrabatara gwĩkĩrwo hinya, Ngai arokuohora kũrĩa wĩ muohe. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na ithe witũ, mũiganĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. He hĩndĩ andũ mareka maũndũ nĩgetha monwo, we ndũgeke ũndũ nĩgetha wonwo. Kwĩ hĩndĩ andũ mararia maũndũ nĩgetha monwo na maiguo, aria maũndũ ũgocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgocithie Ngai ũrĩa we, tondũ araika Ngai, na nĩndarĩtie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ na ngĩũtarĩria hanini, megũgũcerera nginya ngari-inĩ yaku. Roho Mũtheru wa Ngai egũgũcerera nginya gĩikaro-inĩ gĩaku. Roho wa Ngai egũgũkora nginya wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ yaku, na maũndũ marĩa ũreciria matingĩhotekeka nĩ mũndũ, Ngai witũ ndaremetwo nĩmo. Wĩ rũgendo-inĩ, Ngai egũgũcerera rũgendo-inĩ rũu. Haleluya. Wĩ ruo-inĩ, Ngai egũgũcerera ruo-inĩ rũu, no kĩa rũthengie kahora na akwĩre niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai, niĩ nĩ niĩ Jesu Kristo, ũrĩa wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ, nĩ ndakũhonia. Thiĩ ũkere andũ othe Jesu nĩ Mwathani. Andũ metereire ũkuo thikũ, na andũ metereire ũkue nĩ mũrimũ, na ũndũ ũcio ũgũkinyanĩra maitho-inĩ maku, andũ magakuona nĩ woimĩra. Niĩ nĩ harĩ mũirĩtu ũmwe, na nĩ akoragwo mĩtambo-inĩ mũno, aikaraga haha Juja, ndĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Zimmerman. Tũtigĩtie ciumia cigana ũna twambĩrĩrie kanitha, Ngai akĩndũma thibitarĩ ya Kenyatta. Kana nĩ twambĩrĩirie, nĩ ngũrora ndĩtirie nyandĩkaga. Ngai akĩnjĩra nĩ wona ũyũ ndagũtũma kũrĩ we, nĩ mũgũtungata nake kwa ihinda, nĩ egũgũtungata. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ wĩ ICU. Kĩrigwo atĩ onawe rĩ, no wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ atĩa? Bishop Lecho nĩ akoragwo na ũira ũcio. Ngiuma kanitha-inĩ, ngĩthiĩ Kenyatta National Hospital, ngĩthiĩ nginya harĩa Ngai anjathĩte, ngĩkora mũirĩtu muohe magũrũ, moko, ũraheirwo na mĩbira, mũirĩtu hatarĩ kũringana na maitho makwa. Ũririkane ndĩ mũndũ, mũirĩtu mũthiru kũringana na maitho na meciria makwa. Bwana asifiwe sana. Nyina na ithe na tatawe na mamawe mendetie rori ciake cia mĩthanga, makendia indo ciake cia nyũmba, atĩ nĩ agakua rũciũ. Ndĩrakũhe ũira wĩ muoyo. Ngwĩra niĩ ndieragia matũhũhũ tĩ nĩgetha andũ maingĩhe kanitha wa kũigua nĩ aigue. Makendia indo ciake ciothe gĩtanda-inĩ, tondũ nĩ arwarĩte ihinda rĩa mĩeri 6, macini-inĩ makaga mwĩhoko, makona ndangĩũkĩra. Bengi yake yarutĩtwo mbeca ciothe nĩ nyina, tondũ
aria ngacigini tole uria makinyitanaga either to sign. Bwana asifiwe sana. Na gitanda-ini kiu ndathie Ngai akinjira uyu niwe ukwamba gugutungata kiruri. Alafu umenye hindi iyo ndari na kaunyinyi keho nigwenda wambere na miaka ri nituma mundu akindirike wega uthamaki-ini wa Ngai. Na gukindirio ni roho ni kwega tondu gukindirio ni roho gutiroraga miaka. Ndara mundu uria mugamba uranjira ni tugutungata nake na ati ni ndimuhonetie. Onawe ukaigua wahatiririka ari na rithe witũ nungira Ngai tondu niwe na niwe nie njiguaga ndiguaga migambo ya andu athi ni ndakuigua na ndakinya thibitari-ini gitanda-ini kiria ari ngikora tata wao na mami wao maundu maingi na nio muthukitie ni atumia aria matari tha na ciana. Ngai akihe ritwa riake gitanda-ini ngimwita ngimwira ukira nguhoere ndiamurire nguhoere ukira ngurathime. Akihinguria maitho tata wao na mamu wao nio mambire kumaka ngimurathima na ngimuhaka maguta matheru ngimwira waheo rutha nigukwira kuria tugutungana. Ngai ndathakaga nake etagwo Ngai na unjire waheo rutha namba yakwa ya thimu iyo muria kioya thimu agikira namba yakwa na kamwana gake kari by then kari ga standard 8 okorwo ndirahiti kana class 7. Akijulia kwa hivyo pastor, kwa hivyo mama ataamka na sasa akiamka ataenda wapi? Kamwana kogeko akiamka ataenda wapi na soso mwingine soso mdogo wameuza kila kitu ya mama. Hata mimi nilifukuzwa nikaambiwa nirudi kwa baba yangu na baba yangu mimi simjui. Bwana asifiwe sana. Ngimwira Mungu atajua na Mungu ako na mpango mzuri juu yako. Bwana asifiwe sana. Na ndakwira muthenya uyu ungi ithota riu mwiritu ucio ni okirite na agakorwo atari handu. Bwana asifiwe sana. Na mkihura thimu akijira ihio na mbeca guku ni ciagire cia kuriha thibitari tondu rori ciakwa ni ciarugamire ti kurugama ni kwendio ciendirio. Amen. Tondu ndumeciritie ni wathira Ngai ni egugucerera o hau uri tondu Ngai ni Ngai na twitikitie Ngai uria we ndikoragwo na nganja na Ngai uria njitikitie na ndifuataga Ngai wa andu, fuataga Ngai wako. Mwathani arogocwo. Ndirutanaga uhoro wa Ngai wa andu, ndutanaga uhoro wa Ngai uyu. He riu hindi iyo ri ona tutiagikarite na njira ya rugongo kana ya kianda ni kwambiriria kuhang'wo ni thibitari by o kirathimo kia Ngai. Ngai akimurihira thibitari na njira iria murihire nayo. Bwana asifiwe sana. Ainuka mucii ni ndamukinyirire mucii kwao na ndirikanaga ndakinyire kwao thinacara na nuthu ari murwaru rimire thibitari ta ira ngithieta rucio akijira Sunday nego kanitha
na hindi ndirikana kwarĩ Thursday. Mĩeri ĩyo mũndũ akomete gĩtanda-inĩ ariĩ na rĩnya witũ reke ndĩmwĩre kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Okire kanitha akĩinainaga. Nĩ kũrĩ andũ meũira wa ũndũ ũcio. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twambagĩrĩria kanitha. Na ndakwĩra nĩ atũtungatire na Bishop Rachel. Athambagia itĩ, athambia kanitha, agatũgĩrĩra ageni. O akiugaga nĩnyonete Ngai. No mũthĩ ũyũ arĩ oho, ti atĩ acokire agĩkua. Arĩ oho ihinda rĩake rĩa gũtungata rĩakinya akĩeherio nĩ Ngai. Agĩtwarwo mwena ũngĩ. Na ti atĩ tũtiaragia. Tũikarire nake ihinda rĩa mĩeri 9. Ngai akĩnjĩra wĩra wake nĩ wathira. Na ngĩmwĩta ngĩmwĩra wĩra waku nĩ wathira kĩgongona-inĩ. Akĩnjĩra nĩ ndĩramũingata kanitha. Akĩaga kũ understand. Akĩambia mbara. Acokaga kũ understand later. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra niĩ ndarĩ o mwana wa kĩroho. Na kũrĩa atũmirwo athire gũtungata mũtungatĩri o ũguo. Na nĩegũtũma ngũ kũndũ we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai o hau ũrĩ, ruo-inĩ rũu ũrĩ, hau nĩho Ngai egũgũkora. Na nĩho Ngai egũkũhonokeria. Na nĩho Ngai egũkũririkanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega ũikarage wĩharĩirie atĩ Ngai no agũcerere gwaku wĩra-inĩ. Atĩ Ngai no agũcerere gwaku table room. Ngai no agũcerere gwaku kitchen. No ndakwĩra ithuĩ tũikare twĩharĩirie na twĩthambĩte, tũrĩ atheru meciria, ngoro ona mũikarĩre. Reke tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai na twaria mũno thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ na nĩtũmaga atĩ andũ othe arĩa anyinyi na arĩa anene, arĩa atongu na arĩa athĩni, eyathi ona ngombo, mekĩrwo ruo guoko-inĩ kwa ũrĩo kana thithi. Bwana asifiwe sana. Biacara ciothe nĩ ikũgarũrũka na tũkwambĩrĩria o harĩa mwambĩrĩirie ũhoro wa gũscan na thimũ. Tũkuga nĩ gĩthomo, tũkuga nĩ IT, no ũthamaki tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie. Nĩ ũhoti wa ndamathia ũgũkorwo ũkĩhũthĩka. Mũtirataũkwo, mũtiramenya atĩ ũhoti wa ndamathia nĩguo ũrahũthĩka. Kodi ĩno ĩ haha kana scan ĩno ĩ haha thimũ-inĩ. Wona andũ othe mamenya kũmĩhũthĩra nginya atumia arĩa akũrũ, igũcoke transfer yo haha yũke guoko-inĩ, thithi-inĩ, tondũ ici nĩ ikũiywo mũno na igaikio macini-inĩ ikaruta details ciaku ciothe. Na nĩkĩo ũrona thakame yaku nĩ ĩkĩtwo test na ĩkamenyeka no ĩhingũre mĩrango. Ithuĩ ndũmenya kĩara gĩaku nĩkĩo kĩhingũraga kĩrĩa. Nĩ mwĩkĩtwo test na mũkama. Mũthuri mũrathekirie akĩnjĩra maũndũ marĩa maritũ ũthomithagia waragia ũguo no nĩ ũhoro ũheanĩte. Na nĩma tondũ rĩu ndagĩkũritũhĩria rũgendo mũrũ wa ithe witũ rĩ, ithuĩ ndũkuona ta gwĩ kũũru. Nĩ mwĩkĩtwo test, ona niĩ no njĩkĩtwo test by the way, na ngoneka thakame yakwa no ĩhingũre mũrango. Kĩara gĩakwa no kĩhingũre mũrango. Bwana asifiwe sana.
nĩ mũhĩtũkĩte mumepita nĩ mũmenyekanĩte atĩrĩrĩ aya ciara ciao no ihingũre kĩrore kĩao ti kĩũru no ihingũre mũrango. Ona ũngĩrora ta rĩu kĩndũ ta mathibitarĩ ũkĩrĩha na kandi no nginya nĩ wonekanĩte we kwanja rĩu we thibitarĩ no ũthondekwo we nĩ ũhĩtũkĩte kĩgerio tondũ unalipa na cash ama na kandi ama na simu na kandi. Wekelea kidole kĩu gĩkarehe maũndũ maku mothe. No tũthiĩte arĩ na ithe witũ njika nĩ tũranyitanĩra no tũthiĩte ũhoro-inĩ wa 666 tũthiĩte mũno. Tarĩu na thimũ ici ihingũragwo na ũthiũ nĩ practice by the way. Nĩ tarĩu rũrĩa rũinagwo nĩ kwaya rũrĩa rũkainwo Sunday no ũtarĩ na thimũ ya kĩrĩa andũ makarigwo atĩ kaĩ arainamĩrĩra thimũ nĩ ũmĩinamagĩrĩra ĩno akĩrĩ ndamathia. Bwana asifiwe sana. Na tondũ kodi nĩ ciyagwo rĩ kodi na pin number ũthiũ waku ndũngĩiywo nĩ mũndũ nĩ wanyita. Bwana asifiwe sana. Rĩu kaũndũ gaka nĩko gekũrutwo karehwo mwĩrĩ-inĩ tondũ angĩkorwo bithi nĩ ya qualify kĩara nĩ gĩa qualify na namba ĩno ĩgekĩrwo thithi na guoko nĩkĩ kĩngĩ mũranyita twĩ hamwe andũ a Ngai nĩ mũratwarana nani. Bwana asifiwe sana. Tene ngari cia kosi cia safi cia kwa manyu gĩkĩra rĩu mũthĩ ũkuona ngari manyu nĩ ũgũikaranga rĩu nĩ irahinywo ta ndege switch. Rĩu tũrorete rĩtũmbĩirwo ngari cia kũmbũka ngari no nĩ ndege nĩ ĩrombũka. Nĩ tũkuhĩrĩirie ari na ithe witũ ũmenyo nĩ wongererekete ũrĩa Danieli arĩtie ũhoro waguo. Wathiĩ kũingĩra wabici ũcikanagwo ritho ĩkarehe maũndũ maku mothe ũgeciria nĩ thakame ũrathimwo kona kanyamũ karehwo kaigĩrĩrwo haha no practice mareka. Na ũhoro ũcio wothe ũthugundĩirwo rungu rwa iria na ũhoro ũcio wothe wĩkĩrĩtwo hinya nĩ athamaki a thĩ arĩa matendaga kũigua Jesũ nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Ĩno rĩu wa ũrikoni nayo ningĩ ũyũ nĩ ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona ngari nĩ ĩrakwĩra nĩ ũthire kilomita nyingĩ wambe ũhurũke. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Ũguo nĩguo thĩ ihana. Atĩ na nĩ ĩtũmaga atĩ andũ othe ta rĩu andũ magĩciria ũhoro wa ndamathia tũkĩaria marĩ tareke twarie ta andũ a Ngai tondũ nĩ twendanĩte. Ũgĩciria ũhoro wa ndamathia waigua ndamathia ũreciria nĩ kĩnyamũ kĩnene gĩgũka gĩgũikia thĩna-inĩ nĩ gaka. Tareke ngwĩre mbara ĩgũkorwo haha tondũ nĩ hĩndĩ andũ megũkorwo magĩtaũkwo na haha. Rĩu mbara ti nyingĩ na ũtonga wa thĩ nĩ ũkũ play part nene mũno tondũ andũ matikwenda gũte ũtonga wao. Andũ matikwenda gũte indo ciao tondũ ndamathia ya indo nĩ kũnyita andũ mĩgwate. Githĩ nduonire ĩkĩnyita mĩgwate mũtumia wa Loti? Mwero mumagare
mutikehũre, nowe akehũra agatuĩka mũthiringo mũnene wa ihiga rĩa cumbĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no tũkuhĩrĩirie. Maũndũ nĩ mekũhũtha, marĩa matũra me maritũ mũkũhũthĩrio. Tarĩu tareke nguhe example na bũrũri wa Canada. Kwĩ hĩndĩ Canada kwa iguĩkaga ũkuoneka ta gwĩ kũritũ mũno. No kũritũ, no kaĩ andũ nĩ mathiĩte, to njĩra nĩ irathiĩ ikĩhingũkaga. Njĩra ingĩ irahingũka itirahingũka nĩgetha tũtonge, irahingũka nĩgetha tũranwo na muoyo wa tene na tene. Mũndũ kũigua igue, mũndũ gũtaũkwo ataũkwo, tondũ haha nĩ ha ũũgĩ. Na ikĩhingũka cia maũndũ marĩa moru, ikũhingũka nginya cia maũndũ marĩa mega, tumagarie ngumo ya Jesu Kristo. Kiugo kĩhinge thĩinĩ wa Mathayo, thiĩ thĩ yothe. Tũtiĩrĩtwo tuoyage mabica, twĩrĩtwo tũthiĩ thĩ yothe, ĩhingũrĩtwo nĩ mweneo. Ndakwĩra icio bica mũrĩrehagĩrwo metha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Yethire wa Nding'ori, nĩ ũkwenda gũthiĩ kuona Peter Kimani kũrĩa USA, ofisa, teng'era ũmwone coke. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mũkũhũthĩrio maũndũ na inyuĩ mwĩcirie nĩ hĩndĩ thĩ hingũkĩte, no nĩ hĩndĩ namba ya mũndũ ĩrorete kũgacĩra. Na nĩkĩo ndĩmũ-prepare tene, tondũ ndingĩenda ũkorererwo kana ũhobanĩrio. Nĩ ũkoigaga nĩ ndaiguĩte, nĩ nderĩtwo, ũndũ ta ũyũ ũngĩgakinya, nĩ ndonetio kũhũthĩra thakame ya gatũrũme. Nĩ nderĩtwo nĩ ngũhotana nĩ tondũ wa ũira wa kanua gakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ na nĩ ĩtũmaga atĩ andũ othe arĩa nyinyi na arĩa anene, arĩa atongu na arĩa athĩni, eyathi ona ngombo, mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo kana thithi. Haya, na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ, tiga o ũrĩa wĩna ruoro rũu, na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake. No kerwo atĩrĩrĩ, naho haha hena ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe kwĩ hĩndĩ mararagio marĩ theory, nĩ maingĩrĩtio into practical, makaingĩrio thimũ-inĩ ma namba ĩno ya mũndũ, makaingĩrio makompiuta-inĩ, makaingĩrio maũndũ mothe, thakame yaku ĩgatestwo ĩkonekana no ĩhote kũhingũra mũrango. Bwana asifiwe sana. Mũracoka mũraikĩrio mũrimũ wa corona, mũrerwo inyuothe mwĩohe mask, mũrorwo kana no mwathĩke. Mũrona mũrĩ andũ athĩki mũno, na Ngai witũ agagĩtigwo arĩ o Ngai. Ũguo ihinda rĩa kũmakio tũramakio, tũkaguoyohio, nĩgetha tũrorwo ũrĩa tũngĩ-react. Tondũ thamaki wa nduma nĩ ũkoretwo ũoccupyĩte thĩ yothe. Na nĩ kũrĩ andũ arĩa maacainĩirwo njutĩ kuma kusimu. Na nĩkĩo ũrona Microsoft nĩcio itongetie andũ mũno. Ũhoro-inĩ ũcio wa kĩrĩa nĩ ũtongetie andũ mũno. Na tũmũndũ tũgĩ twa IT tũngĩkũiywo rũgamĩte ũguo. Na tũrakũiya mũhuko ũyũ wa cati na ge thutha waku. Tondũ ũcio nĩguo ũmenyo ũrĩa Danieli onirio. Akiuga ũmenyi nĩ ũkongerereka. Bwana asifiwe sana.
kwĩ ihinda rĩrarĩ ho mũndũ angĩrambĩrĩirie kabiacara kaigana ũguo ka kompiuta, na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ aratongaga na mĩeri 5 ona rĩu noguo, tondũ nĩ caitani wĩ ũndũ-inĩ ũyũ. No ũngĩaria rĩ ũkwĩrwo weta andũ a IT ndaimono, no ndimetĩte ndaimono nĩ kũrutana ndĩrarutana harĩa thĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ muona ũhoro ũcio, ũguo nĩguo kũrĩ. Haya, tarekei twĩcirie hanini ũhoro wa kwendia na kũgũra. Practice nĩ njĩke, eni nĩmekĩte rĩu practical, rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria mararĩkĩrĩria. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩa ikinya ndũngĩgũra kĩndũ supermarket, mũkawa ũtarĩ na thimũ. Twambĩrĩirio na M-Pesa, igĩũka ĩkĩhũtha, no tũrĩ na M-Pesa, na kũrĩ andũ matũra matendete M-Pesa, makũrĩa nĩ ndikwenda mbeca cia M-Pesa. Rĩu andũ othe maingĩrire gĩkabũ-inĩ. Ithuĩ tũrona andũ tene makoragwo gwĩ kũritũ mũno, nĩ money order. Ona mũthĩ ũngĩona mũndũ ũragũtũma mbeca na money order rĩ, nĩ wonaga ha kaũndũ. No Western Union no yũkĩte ũguo igoka ũguo, na nĩ mũgĩcihũthagĩra. Gacoka ũrĩ o kũu ũrĩ ũkahũthĩra M-Pesa. Ũguo maũndũ marathiĩ mahũthĩtio. Ngĩmera kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũkorwo twĩ mbere mũno. Nĩ kũrĩ ndege yumaga gũkũ igathiĩ USA direct. Andũ makiuga nĩ twakũra. Nĩ practice nĩgetha twehererie visa raithi. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ macio gũtirĩ maũndũ matekũhinga. Haya, gũkĩrorwo kana thĩ no ĩtukane, thĩ ĩgĩtukana. Bũrũri ũrĩa warĩ super power mũno ũgĩatũranio nĩ mũndũ mũirũ, na magĩathwo mĩaka nĩ Mũkenya. Kĩhumo gĩake nĩ Kenya. Noguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki. Bwana asifiwe sana. No ũhoro ũcio Ngai nĩawanjarĩirie tene mũno. Nĩ ndirikanaga ona tũtoĩ ũhoro wa Midian, tũtoĩ ũhoro wa Kĩora, tũtoĩ ũhoro wa Nakũ. Na mũndũ ũrĩa ũririkanaga maũndũ macio nĩ my sister ũrĩa nyumĩte thutha. Nĩ ndamwĩrĩte. Ngĩmwĩra nĩ wona ũguo Akenya mathiaga thĩinĩ wa bũrũri wa nanja magathiĩ magetũria, no magathana thĩ yothe. Na ndarĩ mũndũ very young. My sister no mũthĩ nĩaririkanaga ũhoro ũcio. Rĩu nĩ practice ya kuonia atĩrĩrĩ kana hihi andũ no mahote gũtukana wega, maikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe kĩa namba ya 666. Gũtarĩ kwendia kana kũgũra. Haya, kũrĩ maũndũ mangĩ mahithe ũndũ-inĩ ũyũ, na nĩ ngũmũtarĩria nĩgetha mũkĩmamenye. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndarotire kĩroto ndĩ mwana mũnyinyi, na ndathiaga kwĩra baba witũ, na rĩngĩ akoragwo ararĩte. Baba witũ arĩ mũhonoku, nĩ anyuaga twĩrĩ. Nona ũhonokio ũrĩa wa ndini, ndagaga kũhĩtũka na twĩrĩ one toro. Gwĩciria nĩcio ciagĩethaga toro hĩndĩ ĩyo. Ngĩmwĩra baba niĩ ndotire kĩroto atĩ andũ othe thĩ ng'ima, bũrũri wothe moima na redio, na redio ĩno rĩ megũthiĩ magĩthikagĩrĩria ũguo. No kũina mekũinaga, gũtirĩ ũndũ ũngĩ megwĩkaga. Baba akĩnjĩra we wĩ maũndũ,
ucio ni uguruki wa mbere riu ri ndakire ye ndari muthinjiri Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ njukaga gũtaũkwo rĩndĩ icio Ngai aragia ũhoro wacio nĩ thimũ irĩkũ, nacio imwe ũguo nĩ ndaririkanire ũhoro ũcio. Ngai ndakoragwo ahithĩte andũ ake ndundu. Cokeriai Ngai ngatho nĩ tũraikara thĩ haha tũkorania. Ndĩrarotire ũndũ mũna, ũguo nĩ kuuga atĩa? Tondũ angĩ mararota iroto, rekei ndĩmumbũrĩre cia maũndũ marĩa maroka na marĩa me raini-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtionaga kũũria, ndathiaga kũũria baba atĩ rĩu karendio kau rĩ andũ mekũigĩte matũ-inĩ nĩ gatũ. Makanjĩra we nĩ ngũkũhũra we. Maũndũ marĩa ũkoragwo namo, Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũmenya andũ aya atongu rĩ na andũ aya ngombo rĩ na athĩni rĩ na eyathi rĩ mekũnyitanĩra kũ? Haleluya. Gĩtonga nĩ kĩrakĩandĩkwo, nĩ kĩrekĩrwo ruoro nĩgetha kĩgitĩre manyũmba makĩo, na nĩ kũrĩ itonga igatiga manyũmba na mothamaki manene moiga matikuorwo ruoro. Nĩ kũrĩ athĩni makoiga nĩ mekuorwo ruoro matikwenda gũkua nĩ ng'aragu. Amen. Bwana asifiwe sana. Twathoma Kũguũrĩrio 13:16. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai amũhotanĩre na amwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ngai amũhithe. Ngai nĩ ũkũreka tũmenye uge waku, nĩ ũkũreka tũtaũkwo nĩwe nĩ tondũ nĩwe twendete. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marutaga indo ciao namba-inĩ citũ cia thimũ. Ngai marathime. Na arĩa marũgamĩte na wĩra ũyũ na mahoya, na arĩa marũgamĩte na wĩra ũyũ na indo ciao, Jehova Ngai nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ na ũgatwarana na andũ aku. Ndamahitha harĩwe, ũmatongorie na ũmarĩithie na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward,
thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tumũthathaiye tumũgoce na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ. No ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Aefeso 4:11 ikuga atĩrĩrĩ, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, na angĩ anabii, na angĩ ahunjia, na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũragwĩtĩra kĩamũro kana gũitĩrĩrio maguta gwa Pastor Joseph Irũngũ tarĩki 22 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Jowo mathaita ngaruwe bara, darua dahota ngae otaji, yosito na imenye irai andũ othe, dewa ngerewani wa Jehova. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Irũngũ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩ haha ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kana gũitĩrĩrio maguta nĩgetha hote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, kĩrĩa gĩgakorwo mweri 22 mweri-inĩ wa kerĩ o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio nĩ Archbishop John Githiri na gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ kũrĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Karibu sana ũgĩũka mũthenya ũcio. God bless you. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi.
nake Petero agĩka atĩa akĩgĩa na roho wa kwarahuka akiuga ariũ na arĩ ithe witũ ona ko nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre Mwathani Ngai witũ orogocwo ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa rĩtwa rĩaku Jesu akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ tigai gũkena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene akĩmatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie kuhoro makiria aranĩrĩra ithuĩ kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com Ngai mũtũra muoyo arokũrathima mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie kuhoro makiria aranĩrĩra ithuĩ kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com Ngai mũtũra muoyo arokũrathima Rekei tuhoe twanyiha muno nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ twakwambararia muno nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ nĩ ndakena rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ tondũ wa kũnjĩhokera nĩ ndakena Mwathani nĩ tondũ wa kwĩhokera rũcinĩ rũrũ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndioyagĩrĩra ũndũ ũyũ arĩ ũndũ wa kawaida kwarahũra kanitha waku na mahinda marĩa tũrĩ tondũ nĩ mogwati na ma mũtino warahũraga andũ arĩa wendete ũthuraga andũ arĩa wendete wamũraga andũ arĩa ũngĩrutithania wĩra nao nigetha Ngai kĩgongona kĩamo mehokere thiri ciothe cia wĩra waku ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe Mwathani ndahoya kũhithwo nĩwe we Ngai wa igũrũ ndahoya gũtũgĩrio nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru
ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko warĩwe, na tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya reke hinya waku wonekane igũrũ rĩakwa. Ngoro ĩno yakwa mĩtherie no mĩamũre Mwathani, reke ndikanagĩe na kĩnyiria kũrĩ andũ arĩa ũnengerete ndungate Ngai wakwa Mwathani wakwa. Ndũkanareke thinĩkanie mũndũ ona ũmwe, Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ, nĩ wega mũrĩithi mwega, Ngai ndagũtĩa na ndagũkumia. Nĩ kũrĩ na ũru wothe ũrĩa Saitani aharagĩrĩria werekeirie kũrĩ andũ aku. Twĩtiganĩtie na ũru ũyũ wothe Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na ũru ũyũ wothe Ngai witũ, tũgetigithũkania naguo kũna, tũkeoha itharaita rĩaku kiugo gĩaku, nĩgetha tũtorie mbara cia mũcukani. Tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tha ciaku, nĩ tondũ nĩ itũkinyĩrĩire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ ũtugi waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, reke ũhoti waku wonekane. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho. Tũtigũtarĩte na tũtionete hinya wa kũrũgama njĩra-inĩ ciaku, nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya, nĩ ũtũhotithĩtie. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, Ngai wĩ mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩ hinya, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Athuri aya na atumia tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ woguo tũhotanĩire, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ woguo tũmenyereire, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ woguo ũtũririkanĩte. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, tũririkane no tũtoranĩrie, tũririkane no tũhotanĩre. Jesu kĩgongona gĩtheru, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai cia mbari. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, hotithia gũthaithanagĩrĩra ngoro ici cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngaria kĩrathimo igũrũ wa ngoro ici Mwathani, nĩ tondũ nĩ merutanĩirie. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ti kũndũ kũngĩ matangĩroria mbeca ici, ti kũndũ kũngĩ matangĩroria magongona mao, no nĩ ũmehokeire kũruta kĩgongona-inĩ gĩaku. Ti wĩra matarĩ naguo na mbeca, na tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩwe ũrathimanaga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, ona airĩtu mũrĩithi mwega, maririkane no marũĩrĩre, mahotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũhanda mahandĩte, hĩndĩ ya kũgetha nĩ gũkinya, nĩ kũhanda mahandĩte. We Ngai mũigua tha maririkane, we Ngai mwene ũhoti maririkane. Jehova Ngai hĩndĩ ya kũgetha yakinya, reke moko mao matigatuĩke moko ma kũhurunja, reke matigatuĩke moko ma kũharagania, reke matuĩke moko ma gũcokanĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia Ngai, nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũtugĩte ndungata ici naguo, nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire. Nĩ ngenetio nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ ti itherũ Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici, nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ thengio nĩ tondũ wa atumia aya, nĩ thengio nĩ tondũ wa anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩra maitũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa biacara citũ iria tũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aitũ kũmahonia, nĩ ũhonetie atumia aitũ, nĩ ũhonetie ciana citũ, nĩ thengio nĩ ũhonetie aciari aitũ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mwathani. Kwaya gũkorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũngĩrĩ maithori-inĩ na kĩeha-inĩ, ũtũtigithũkanĩtie na athuri aitũ na atumia aitũ, no nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũmahonetie na ũkamaririkana. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrũĩrĩire,
nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ ũririkanĩte andũ aku, nĩ ũhotanĩte Mwathani, nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ andũ bairo ciao nĩ cioimĩte, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũharaganagia mĩbango yothe ya Saitani, we ũharaganagia mĩbango yothe ya ndaimono, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtĩagwo gũkũ thĩ na ũgatĩĩrwo matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno Jesu witũ, nĩ njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ njũĩ wĩ Ngai hinya witũ, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũhoti witũ, nĩ ũtũhotanĩire Mwathani, nĩ ũtũririkanĩte Ngai, nĩ ũtũtugĩte na ũtugi wa matu-inĩ, nĩ ũtũtugĩte na ũtugi wa magegania. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwambararia mũno mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngatho Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra wamũkĩre igongona rĩa ngatho rĩrĩ tũnyitanĩire na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wamũkĩrĩte magongona maitũ. We ti-itherũ wĩ Ngai, we ti-itherũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagwĩtigĩra mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Aya Ngai kĩgongona kĩama maratangĩka meciria, ehera gũtangĩka gũkũ kwa meciria. Aya marĩ na ũru ngoro, thengia ũru ũyũ wa ngoro. Aya marĩ na meciria mathũku, Ngai mahe meciria matheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na hinya, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku Ngai, gĩkeno nĩ gĩaku Ngai, ũnene nĩ waku mwene thayũ. We mwene ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndanengera na mawĩra ma athuri aya, ndanengera na mawĩra ma atumia aya, mawĩra ma anake aya na airĩtu aya na mĩciĩ yao mũthĩithi mwega. Ndanengera na mawĩra maya moko-inĩ maku, ngĩmatheria na ngĩmamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩmatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ngĩmatigithũkania na ũru wothe wa Saitani. Ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mũnene wa nene, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we mũrutani wa arutani, we mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we nĩwe tũgũtungata na nĩwe tũgũtũgĩria. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amũkĩra ngatho citũ mũrĩithi mwega, amũkĩra ngatho citũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩra ngatho citũ we Ngai ũtũtugaga na ũgatwĩka maũndũ manene. Amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire na ũgatũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, ũgatũtigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano, ũgatũthara ũgwati-inĩ, ũgatũthara gĩkuũ-inĩ, ũgatũruta kiugo gĩaku Mwathani, ũgatũthomithia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũgũtũgĩria, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwambararia, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwĩnyihĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai, twĩiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ,
we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, wĩ Ngai meciria-inĩ maitũ, nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũhotanĩire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mĩkosi, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mathĩna, nĩ ũtũririkanĩte Ngai, ũgatũhe mĩhũmũ ya mwĩrĩ ũyũ, na ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani, ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga nĩ ũhotanaga, ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai kĩhoto gitũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ ũgocagwo kũu matu-inĩ na ũkoinamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na thiri arĩa 24 marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe, magaturumithia ũthiũ wao magũrũ-inĩ maku, makiugaga gũthera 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 nĩwe, kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi, nĩ twakwambararia mũno, wĩ ũgocagwo matu-inĩ na wĩ ũgocagwo gũkũ thĩ, nĩwe ũratigĩirwo hinya wa thĩ na wa igũrũ, nĩwe ũratigĩirwo hinya wa wathani wa thĩ na wa igũrũ, nawe ũrera arutwo aku iyũkiai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ kwaga gũtũtiga ũguo, nĩ thengio nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya wa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mwene thayũ, mwene riri, we mwene ũhoti, nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ, we nĩwe Ngai ũhotani witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia kũharagania magongona ma ndaimono, na ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu, na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai nyeni, tũtikũhoya Ngai itaiguaga, tũtikũhoya Ngai itaragia, tũgũtũra tũkwambararĩtie mũno, we Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia, we wĩ wiki nĩwe wohoranaga, we wĩ wiki nĩwe ũteithagia andũ aku, nĩ ũtwaranaga na andũ aku, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia mũno, tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũmenyete thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, tũmenyete ũtugi waku nĩwe ũheanaga, tũmenyete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mwĩhokeku njĩra-inĩ citũ ciothe. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũhotanĩra, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria ngoga yaku, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kũheana ũhoro wa ngoga yaku, kiugo gĩaku nĩ tũgũkĩhunjia, tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũhoti ũrĩa wa ma na ũgitĩri ũrĩa wa ma umanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ cia ũhoro wa ma, harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ arĩa matenda kĩrĩra gĩaku, harĩa matendaga ũhoro waku. Jesu nĩ thengio nĩ gũtũhitha, nĩ thengio nĩ gũtũrĩithia, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera, wĩ Ngai ũiguaga tha, wĩ Ngai ũhotanaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩtũgĩrĩte tene na tene, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩ hinya. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tumbũrĩte, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũnenehetie, nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twarĩtie ũhoro wake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩwe tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we mwene hinya, we mwene ũtorania, we mwene thayũ, we mwene riri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ tweiga moko-inĩ maku, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtonga mũnene, nĩ rĩrĩ ũhotani mũnene, nĩ rĩtwa rĩtigĩrĩtwo gũkũ thĩ na igũrũ, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Nĩ twakũinamĩrĩra tũkiuga wĩ mũtheru, nĩ twakũinamĩrĩra tũkiuga nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ twakũinamĩrĩra tũkiuga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai witũ, ti itherũ we wĩ Ngai,
twiga wi mutheru guthera niwe Jesu muro wa Ngai uria wi iguru muno nitwakwenyihiria muno nitwakwambararia muno harurukia hinya na unene waku ni tondu wa thayo na riri ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogacira ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi makiumagara mathie mawira-ini na aria mari mawira-ini ndamahitha guoko-ini gwaku haria mategukinyirika ni Saitani iria cioho-ini ciothe cia ndaimono aria Ngai kigongona kia mamatete magietha maririkane Ngai kigongona kia matu-ini aria ciarunjitwo ni ndaimono ndacicokanĩrĩria moko-ini mao Jehova maririkane no marathime riumagarĩro-ini riao na ihũndũkĩro-ini riao ririkana andũ aya Mwathani ririkana ndungata ici Mwathani ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai wa igũrũ maririkane no meke maũndũ manene ndatheria meciria mao ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu Kristo ndametiria ũtugi wa matu-ini ndametiria ũhotani wa matu-ini ndametiria riri waku Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga maiguĩrĩre tha we mwene thayũ maiguĩrĩre tha we mwene riri biacara-ini ciao na mawĩra-ini mao maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩwe twetereire ũhotani waku nĩ twetereire Ngai ũtũtũranĩrie maũndũ-ini mothe nĩ tondũ we nĩwe twendete tweiga harĩ we gĩkeno nĩwe ũheanaga riri nĩwe ũhumbaga andũ aku arĩa wathura na arĩa wamũrĩte tweiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa ũtugi waku reke ũtũkinyĩrĩre rũciinĩ rũrũ ũtugi waku reke ũtũkinyĩrĩre thayũ na gĩkeno reke itũkinyĩrĩre tweiga harĩ we tũĩ nĩ ũtũtũranagĩria na nĩ ũtũrũagĩrĩra mbara nyingĩ tweiga harĩ we tũĩ nĩwe gĩkeno tweiga harĩ we tũĩ nĩwe thayũ tũĩ nĩwe hinya witũ tũĩ we nĩwe Ngai rĩũrĩro ritũ Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ iria irĩ mathukuru ndamahitha guoko-ini gwaku aciari aitũ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ciana citũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio arĩa tũruta wĩra nao twaria kĩrathimo igũrũ rĩao wĩhokeku waku reke wonekane tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen. Ametetaga na motoka ide ali
nindimwenda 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 na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini. Ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thiini wa itura ria Njatha-ini Theophilus Church, igongona ria windows na widowers singles, na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo. Wimwitire ni ugoka na wendo, ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu. Ngai amurathime mugiuka. Hallelujah. Niogoka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati Ngai ni atwendete ithuothe. We munyiti ogeni. Efeso 4:11 ikuga atiriri, agekeheana amwe matuike atumo, nagi anabii, nagi ahunjia, nagi arithi a ngoro cia andu, ona arutani. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irungu tariki 22 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Ithuĩ timu ya kigoco ya kanitha wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini tunyitanite hamwe tugigwitira igongona ria kiamuro kia umwe witu Pastor Irungu kiria gigakorwo kuo mweri 22 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Kiamuro giki gikambiriria thaa 3 cia kiroko guthie na mbere nginya haria Ngai agatuteithia. Ririkana mundu uria ugakorwo anyitite muthegi akiamura ndungata ya Ngai tionge ni Archbishop John Githiri. Ni tukinyitanire hamwe, ona we ni twakunyita ogeni, ugoka twionere mawiko ma Ngai twi hamwe na ugakinya tene. Theophilus TV, Murata wa Ngai.